ni muthenya wa kiumia kiharo ini gia Kasarani guku Nairobi. Hidi ya kigomano kia omwa kakia etikia Akurinu. Kigomano kiria matuku ini maisha ikuhigitue kitagia kuheana mwerekera wa mwathanire wa utongoria wa gema. Na tondu ni ithuwe twarathiria andu bururi uyu. Tukimera muthama ngai atwira tuitiriria Uhuru maguta. Na tukimuitiriria maguta. Ngai ndari aratwira ni eheraha. Munyitirire mutongoria wa bururi ndamuthaitha. Ikiwa mimi niongoza kaunti ikiwa na shinda na ule anaongoza inchi. Edigi era sabina sabino nati miothi onyite othe aria mukoragwo na otetine na uge mundu dakaume handu nyumba na rika itiumagwo na Uhuru wa Kenyatta niwe ore oreu no cio niwe tutakwerera ri nirandi ndari oteti andu aitu mundu muitiririe maguta ni ngai ndahuragwo ona ngikorwe muru. Minister wa ugima wa mwiri mutahika gwe agitongoria tongoria ngi age makwiranira murugamo wa President Uhuru Kenyatta. Ni mutikiwe dikire muteti. Ni yegi dikire wa thirikari. Ni yegi na dakiari yoteti. Leo ona igiuga atiru rere rukunyita na ruthie na ikinya ri mweta jogure. Eta rere ari jogu ni uteti dakiuga. Edi igiuga ati andu agema no mwaka makoragwo manyitanite. No mwaka makoragwo mari kindu kimwe nigetha mugambo wao ukaiguo no ngoro ngiwoteti na Urumwe witu niguo gutuma bururi witu hote guthie na mbere eti gwa andu aitu. Thank you na muririkane ate itaretare dudu ninyo mwe yugira atongoria gema makoretwo mari miaho yiri mwaho wakieleweke uria unyitaga baru President Uhuru Kenyatta na tafarira ciake na watanga tanga uria unyitaga baru munini wa President William Ruto na miaho ino yeri diona nagaruheni. Tulikutana kama viongozi wa mlima Kenya na tumesema it doesn't matter where we will be at 2022 but the unity of Mount Kenya is a must. Mwekoe aragia hanini tu watu wekata bururi wothe waharagana etu ari hanini twasha mani yake koyo 10 ni watu wekate ni tribalism adu yake macha mani ya magana mere ti tribalism acha kitu tutago itekira gweka ni kwenderio guo. Mwaroire ya thi mushoke mwenderio guo ya President Uhuru Kenyatta ona gukire guo ni ahete tikia cio agi Akurinu mugunda wa ika 10 mwena wa Naivasha ari kuhingia kiriko kiria eraneire nao mwaka muthiru hinde ya mahoya maya. Muheshimu wa kagwe tondu niwe wi haha urugamireire muthamaki wamukinyeria wendo uria wi na andu aya na wendo uria wi na ruriri ruria rwitu ruothe handu ruri na bururi witu wa Kenya dakae kugia na muhua wa kuinaina ni tondu wa gutengerio ni Absalom uria urenda kumuingata amutunya maguta. Gitaru kiage magitirigite kuhetukira urugari-ini wa kiuteti ta uria kirahetukira kwa ihinda riri kuria kiahukanite thiini wa miaho iri mwaho wa tangatanga na wakieleweke na nikio riu atongoria ya mararirikania muingi wa gitaru giki ati ni uhoro mwega na wigikeno andu a nyumba imwe guikara maiguanite handu-ini ha Inoro TV kuma guku kiharo-ini gia Kasarani Nairobi njitagwo Harun Njoroge wa Maina.